Mururungano uyu utafanitio kirongoreria kuruta cibu wa thaithi wabici-ini yake. Ikaria makiuga twikite karabu ka unyui wa njohi na niguo tongoragia mbeu njithi kunyua njohi muthenya. Aikari aya moigite cibu uyu ndonekaga wabici yake na riu makoretwo matekwamukira motungata o mothe na uteithio munene mangiheo ni kwehererio Eustace Mwangi ta cibu wao na mamurirwo mundu ramenya wira wake. Oria munene wake ni ati gutire kesi ungemutwarira aguteithie kuri mawira maingi muno maheanagwo ni thirikari nginya ma kazi kwa vijana na anake atukona guku ri gutire hingo mari mona wira ucio na kungige undu ri nginya guku ri thaithi ndagika ino kuria kungi ni uko nyumba 10 ndari hingo arieta andu a thaithi nigetha mathure nyumba 10 ciao ndana mwira ngamura munene na riko no unyuge mathaa ma wira mathia tondu njohi ndegiretio kunyuo unyue mathaa maria mego kainuka riu no bahati ona ko ni ndukwina madamano atanyuite ithaa riri tungiamuruta gorogota guku mitaro mthenyo ngira gwita mutaro wiha. Munini wa County Commissioner wa Mathira West Jacob Ouma augite uthuthuria ni urathie na mbere na angikorwo uhoro uyu ni wama cibu uyu ni ekuerwo ikinya ria kiwatho. Nimeagiza uchunguzi wa kina ufanywe kiasi cha kwamba tunataka kufikia kiini ya mambo yale na kudhibitisha kwamba yale wananchi wanaandamana wakisema ni ya kweli. Mbere tukwenda mundu uria mwandike hau eherio tutina thina na kirabu kio kenyewe no mugundo uria tukwenda tucokerio akorwo kuri mundu taito yo turerwo ni yumite ri tukwenda kumenya aheanirwo mwaka uriku na aheanirwo ni undu wake tutoi. Mageria ma kwaraniria na cibu uyu ni maringite ihiga thutha wa kuona thimu yake ona ndiranyitikana. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Thaithi gicigo-ini kia ubunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri. Nie njitagwo Wahu wa Ngugi.